Raha iliyoje! Kiumia kĩmwe tu kuma njorua ihenya-inĩ rĩa marathon Eliud Kipchoge gũtigwo na ngoga ya mũthaki njorua gũkũ bũrũri-inĩ ngoga-inĩ cia Soya. Rĩu Kipchoge nĩ acagũrĩtwo kũrũĩra ngoga ya Laulel bũrũri-inĩ wa Faranja. Eliud Kipchoge mwenyewe. Kipchoge ararũĩra ngoga ĩno na njorua mũbira-inĩ Luka Modric oro hamwe na Kylian Mbappe na mũthaki wa ikabu ligi-inĩ ya NBA bũrũri-inĩ wa Amerika LeBron James, mũtwarithia wa Formula 1 Lewis Hamilton na mũthaki wa tennis Roger Federer. The crowds of the German capital. Kipchoge nĩwe ũnyitĩrĩire rekondi ya mũteng'eri mũndũrũme wa mwaka wa 2018, kĩheo kĩrĩa aheirwo nĩ kĩama kĩa ihenya thĩinĩ wa thĩ IAAF. This is a sprint on those magical legs. And Gũtambũrĩkana gũkũ gwa Kipchoge gũkĩte kũringana na wĩrutĩri wake ihenya-inĩ mwaka mũthiru, kũrĩa akorirwo akĩhota ihenya rĩa London Marathon na gũbunja rekondi ya Berlin Marathon mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Beaten Karoki Muchiri will have to Kũngĩ nakuo, ateng'eri kĩhĩri kuma Kenya magakorwo makĩng'eng'anĩra kĩheo gĩa ciringi mirioni 2 na arunao kuma ituri ciothe thĩinĩ wa thĩ ihenya-inĩ rĩa Aramco Houston Marathon mũthenya wa Kiumia bũrũri-inĩ wa Amerika. Lost a few seconds. It's still going to be a brilliant time. Mũkenya Bernard Karoki, ũrĩa wĩkagĩra meharĩrĩria make bũrũri-inĩ wa Japan, agakorwo akĩng'ethanĩra ngoga ya arũme ihenya-inĩ rĩrĩ na njorua thĩinĩ wa thĩ Jemal Ymer. Toes a little bit. Use that finishing kick here, Rob. She's ready to run and she Angĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩnyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ Sari Kipyegon, ũrĩa wĩikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika, akĩng'ethanĩra na Ruti Ata kuma bũrũri wa Ethiopia, gũkũ Fancy Chemtai akĩng'eng'anĩra ngoga ĩno na Ras Alkamaya kuma bũrũri-inĩ o ũcio wa Ethiopia. 2-year-old Cynthia Limo, the six. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ngetwo Shohi wa Ithefethi. It's a winning one.